wa tene Rafael Tuju atanyitwo kugomerwo ni thitango cia kuheana ndeto cia maheni kuri maabitha mandikitwo ni thirikari ni kuringana na maratathi ma thitango maria marokire kuneanwo kuri mokiri yake ni mutongoria wa thitango cia muingi DPP. Thitango-ini ucio Tuju arerikana kwandikithia ndumiriri ya maheni kuri borithi ati kuri andu makoretwo makimuma thutha na itanya ritoikaine. DPP oho oigite marari mahitia family ya Tuju kuga arari munyite migwate indi aracoka kwiyumiria na kuga nwe wetharire agekwa ni ararumirirwo. Indi no mokiri Tuju ni morotete mobitha a borithi makiuga ni maramuguraririe makimuikia ngono muthi waira undu uria uracungiriirie ugima wake wa mwiri kuhotoma. Cira ucio no rathie na mbere igoti-ini ria kibira guku Nairobi. Mutongoria wa bururi William Ruto ni eyamuranitie na ciiko cia wahami wa migunda akiuga we ni murimi umathite utonga wake na njira ya waragania. Akiaria kaunti-ini ya Siaya orotete atongoria mung'ethaniro akiuga managwetanio na ciiko ndito cia gukumio thirikari-ini. President oigite we ni mutheru biu na ndangicukirwo mahitio ro mothe ma gukumio ya migunda ona kana indo cia muingi. Jathani Kamau agetumenyithia ici. Kenya hoye! Siaya hoye! Umuthi rucini President William Ruto arokire thiini wa kaunti ya Siaya kuruguria tafaria cia uthii wa nambere. Siaya hoye! Arimu na uyu niguo mutongoria wa bũrũri agitetera kumana gwĩkũĩrwo na uici wa migunda akiuga onaga mbeca ciake na njira ya waragania. William Ruto sijui ako na shamba wapi, sijui ako na shamba wapi, sijui ako na nini. Mimi ni mkulima. In my farm I produce egg, I produce milk, I produce eggs every day, I produce milk every day, I produce maize every year. Mugathe Ruto acokete akerekera uria wari minister ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i. Mwingine ameenda akaiba shamba ya NYS. Kwa hiyo shamba hata kama ameiba hapandi chochote, hafanyi chochote, he is contributing nothing. You are not organized in your own place. Shamba yenu hakuna kitu. You want to tell us you are going to organize Kenya. Which Kenya are you going to organize? Hawa watu wako na mbinu ya organize anything. Hawa watu ni bure. Mutongoria wa bũrũri acokete akerekera uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua nikiregwete yari muhinga hari mitaratara ya mogaruku ma wendia wa kahua na bara ya kurwa na njohi cia ibango. Ule Kachieta nikampatia nafasi akaenda akakuwa mwizi ya mambo ya kahawa, akaenda kuungana na cartel, ati anapigana na pombe, akakuwa extortionist kwa wale wafanyi biashara, akaenda akaiba mali ya ndugu yake, alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani? Tharikona ya mieri ya president ya mirutete hindi ya kuruguria kiganda gya kuhia thamaki mwena wa Usenge PR thiini wa kaunti yo ya Siaya. Tafariro ya muigana wa ciringi bilioni 1 itanyetwo kwacithia thoko ya thamaki na kugira umithio na gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana thiini wa miaka 2 yukite. Ruto ni acokete kauga ni akuhumia mung'ethaniro kuma na tafarira cia uthii wa nambere wa kuguna muingi. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. Watakutana na mimi, nitawanyorosha. Hawa watu watakipata. They will regret. Gerifa Tarainoro FM Jetago Jathan Kamau. Ito gitigana na icio ni ati munini wa mucirithania munene bũrũri-inĩ Philomena Mbete Mwilu ni arutete mukana kuri acirithania aria matari na wĩigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao. Oho igĩte ni maramũrĩka acirithania 10 aria maracukĩrwo mahĩtia ma kũgorerera ũtungata-inĩ wao kuri a Kenya. Orĩtie acirithania gũtũgĩria kĩhoto na waragania ũtungata-inĩ wao nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Kenya na rũhonge rũu rwa ũcirithania. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa acirithania kũrĩa mwena wa Naivasha toria Kiwito an Ngige wa Nyamwara tumenyithia. Miario ya munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu uria waritie mwena wa Naivasha hindi ya kigomano kia aruti a wira na majaji magoti-ini manene augite ni maramurika majaji matanyiheire 10 aria marerikana magondereire wira-ini wao no thuthuria warika ni matanyitwo gutacukirio makinya ma kiwatho. There's 7 to 10 of us here who are honestly not bearing their weight. It isn't that we haven't spoken to them privately. We'll continue to do that. Some we haven't, and some we have written letters which I think I ignored. But whether or not we write to you or we talk to you, did you see me anywhere near you as you were taking your oath of office? Jay, we hear you are in charge of performance. These judges are just not working. Some of you
pages, you know yourselves, because you have called me and you have said, can you remove this judge from here? Then take them where? Home, I think, not to another station. Hindi ya giikaro kiu, mucirithania Eric Ogolla nioritie acirithania kwarira mitaratara mikinyaniru ya kung'ethanira na macira megemaine na bara na ngucanio cia kimicii, macira maria arauga ni mongererekete na gikiro kinene. Cases involving gender-based violence, child neglect, custody battles, and inheritance disputes are among the most emotionally charged matters that come before us on a daily basis. As leaders within the High Court, we must therefore be deliberate in how we respond. We must strengthen victim-centered approaches within our court processes, ensure the timely and efficient resolution of cases involving vulnerable persons, and responsive to all who seek justice. Nake president wa ruhonge rwa kururira ihoto cia ciana na atumia rwa FIDA Christine Kung'u augite macira megemaine na bara cia kimucii ni mongererekete na gikiro kia iguru, riu akiuria ruhonge rwa ucirithania guteithaniriria kung'ethanira na macira maya. Women and girls in Kenya continue facing barriers to access to justice in terms of accessing courts, including issues of costs, the distance, and even the stigma for gender-based violence victims and survivors. Number 2, the delays in the resolution of cases. Number 3, the challenges in enforcing court orders. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamu. Inooro muciĩ watu ginotana. Tugithie na mbere ni ati ngwatanĩro ya arutani ya KNUT yugĩte ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro Wilson Sossion ndetĩkĩrĩtio nĩ watho wao kũrũgama gĩturwa o gĩothe ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Mwandĩki mũnene wa ihinda rĩrĩ Collins Oyu nĩ oheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga mahinda ma ũtungata ma Sossion kĩama-inĩ kĩu nĩ makinyire mũthia. Oyu arĩte arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ rĩrĩ ithurano cia ngwatanĩro ĩyo itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa kana torĩa mwandĩki witũ France Simadi aratumenyithia. Gũkũ ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ ya NAT gĩtanywo gũtabania ithurano ciao tarĩki 3 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa NAT nĩwe Collins Oyu rĩu oigĩte ithurano ciao cigatongorio nĩ gatiba yao. Nobody shall think that he owns this union. Nobody owns the union. Mimi kama nitaenda. Kama mwingine alienda na aende. That is a position. Nothing else. Nothing else, ladies and gentlemen. Everything shall go by what is in law, and every other thing shall also go by what is in the NAT constitution. Nothing more, nothing less. Akiaria mwena wa Mombatha thutha wa gũtabania gĩikaro na ũtongoria wa NAT mwena wa gĩcũa-inĩ, Oyu oigĩte gatiba yao ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe ngwatanĩro-inĩ ĩno. Harĩ kĩrĩa kĩonekete karĩ kũrongoria ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa NAT nĩwe Wilson Sossion, Oyu oigĩte gatiba ndĩmwĩtĩkĩrĩtie kũrũgama, akiuga NAT ti kĩama gĩa gĩũteti. You cannot recycle yourself and say you are able to vie if you are not allowed by the constitution. That constitution is actually shall be adhered to the letter. Out of what I've said, that is where we all peg our eligibility to vie. Nothing more. And if anything, if you're not a member, please talk from outside the fence. Don't talk from inside the compound. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa NAT nĩwe Wilson Sossion kwanĩrĩra kũhũranĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa NAT ithurano-inĩ ciũkĩte cia mweri wena. NAT is a democratic union. In fact, the most democratic union in Africa south of the Sahara and north of River Limpopo is Kenya National Union of Teachers. We accept all and sundry to contest to position that they wish to contest to, but guided by the constitution of Kenya National Union of Teachers. We must respect our constitution, and this constitution has been respected not only nationally but even globally. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũingĩre Laikipia kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kerĩ kuma atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Laikipia maigamĩro yao thĩ kuria arunao a laboratory nao manyitanĩire nao ũmũthĩ nĩ mũgomo ũthararĩtie motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, arwaru magĩthiĩ gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ arĩ thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Nanyuki atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahiana. Geithĩka Eriki. Thengiũ mũno ndĩ haha nja wa thibitarĩ nene ya mũingĩ ya Nanyuki kũrĩa arĩ mũthenya wa kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa atungati a arwaru maragomire makĩigamĩrwo thĩ magĩtetia maũndũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ wandĩkani na maũndũ megiĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Maigĩte mĩro thĩ na ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩaranĩria na amwe a arĩa magũkĩte gwetha motungata thĩinĩ wa thibitarĩ na makorwo magĩtwĩra hihi mona atĩa na hihi magĩkorwo makĩenda atĩ marĩtwa maku na ũgwetha motungata marĩkũ na wona atĩa.
yetago ani ngukite ko thibitari guthambia kironda na ndoka ndakora mirango ri mihinge ndaigua nasi ni iragomire na ndona kwena ndina kiha kingi mundu andu ingi maiyurite hau mari ukine ni kumakurora hondu ora guikaire tha ici kinya mbeca mutongoria nikantu agucagurie matwikwe kura citu atuke utucurikire cuthiria watuthinikire ringo ni tha tondu uri mundu wa tha utucuthiririe waririe andu ane tha matugucoka thibitari matutungate na iu hihi tondu nduratungatwo muthi ri nona twagwika ate ngucoka mucina mathina makwa i oria Ngai arikienda Ngai akindore. Asante sana, ne pole sana, ni murimu na karibu sana na kiutwire marito maku uma gwetha motungata mariku na wona ate. Njitagwo John Kababu Derito nyuma guku thibitari ni undu wa mutinia wakwa murehete guku dialysis na niye kindu gya kiama kia ni kuingira kuo ndakora ati gutire nasi ni ni kumaka ndamaka muno tondu ni kuria ati kai governor atareciria horo wa maica ma andu tondu riu hindi ria riu mandu acio a dialysis ni aingi muno matari na njira ni aingi mokinu na ndakora nginya timi aingi muno hau ona angi no kurira mararira. Asante sana ni undu wa mahinda tugukorwo tugikinyia hau. Thibitari uyu wa muingi wa Nanyuki utungatagira andu kuma kaunti cia Meru, Laikipia, Isiolo na Nyeri na mautungata uko marugamite ni marakorwo makiga andu arwaru aingi aria marora thibitari no iguru ni makorwo makimaiga na mitangiko mingi muno na mahoya mai ado uko ni ati guko ugicario kihonia na ihenya niguo arigiti arwaru mako magicoka wira getu githuyo irimu ngimucokeria mwaro uyu studio. Ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witu Eric Githui wa irimu ari kuria kaunti ya Laikipia uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ watu ginotana tutirihire kuria Uasin Gishu kuria arutani a mathukuru ma junior secondary JSS marenda maheo wiyathi wa kwiramata handu-ini ha gukoragwo rungu rwa urutani kana uramati wa arutani a mathukuru ma muthingi kaunti-ini ya Uasin Gishu. Arutani acio marenda magakorwo na murutani wao munene niguo agatwithania mathina maria matunganaga namo. Moigite arutani a thukuru cia muthingi matikoragwo na utauku wa moritu maria menamo undu uria urituhitie murutire wa wira. Sadume maruige tuhingire mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Ni arimu a cukuru cia secondary muthingi kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu matongoretio ni munini wa mwandiki mukaru wao Richard Mibei aria marauga ati agikorwo cukuru icio ni ikuheo wiyathi wa kwirugamirira mathina maingi maria makoretwo magicigumira ni makuhota guteithurwo ikinya riria marauga ni guteithiriria kuerera ikero cia githomo na hakuna namna ambavyo mwalimu wa shule ya msingi atamsimamia mwalimu wa shule ya sekondari ya msingi. Kwa hivyo tunasema kabisa kwamba hata tumeona misiko mingi tu ambayo imekumba elimu kwa sasa kwa sababu ya usimamizi mbaya. Kwa hivyo tunasema kuanzia leo mwalimu tu wa shule ya msingi hapewe nafasi ajisimamie jinsi ambavyo mtaala unasema kwamba hiyo ni kitengo maalum ya shule ama ya kielimu. We are here first of all for the fairness and justice for that poor JSS learner in most of these public schools. If the government is very serious about those children of the poor hustlers, the government should fast track the autonomy of junior secondary school. Otherwise, those learners are going to be wasted. There is actually nothing happening there. Up to now, I want to confirm that in most of these public junior secondary schools, lab apparatus and equipment which are very important for delivery of CPE content are biggest vocabularies. Ningi ni moririe thirikari kwandika arimu acio aria marauga ni mathomete na magakinyeria kiro iria ciagiriire handu ha kumandika na kandarathi undu uria marauga ndwagiriirwo gukorwo ugithii na mbere. Serikali imeendelea kumwajiri mwalimu katika kandarasi ya muda ambao hata kotini imepiga marufuku, na kwa hivyo leo hii tumekuja kusema kwamba lazima hali hiyo isitishwe wakati huu ama hata kuanzia jana, kwa sababu kwa hakika internship ni jambo ambalo haliko hata kwenye katiba ya Kenya. Mwalimu akishahitimu kwa amefusu, basi huyu ni mwalimu kamili. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Riboti one yatuhigira mohoro maitu ma ithaa riri na njira ithiranite ni guhunduka na matemo wona ciahanda thaa inyanya. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
nĩcingatirwo tũkorie atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩtũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩtũrauga atĩ nĩtũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muciĩ wa Tuginotana. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro Muciĩ wa Tuginotana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria rĩu na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ, na nĩ thengio na nĩ gũthura Inoro FM nawe harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ona mbura nĩ njuru, heho nĩ nyingĩ, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ tũkĩmĩhũthĩre wega na tũikare twĩiguĩte, na Ngai agĩthiĩ na mbere gũturĩria mbura ya kũigana na mbura ya kĩrathimo, na nĩgetha ona maũndũ makĩhota gũthiĩ wega na gũikara wega. Nĩ tondũ ta ũrĩa tũinaga Jesũ arĩho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega, Jesũ arĩho maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩca. Na karibu tũtwarane hamwe, karibu tũmanĩrĩrie, karibu ona tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Na mũndũ egũka gũkũ mũtũrĩre-inĩ wa mũhuro wa riũa, mũndũ rĩrĩa aciarwo ambagĩrĩria kũhũrana na mũtũrĩre, ambagia gũtindĩkana na mũtũrĩre. Ona nĩkĩo andũ angĩ maroigire morio kana no ũratindĩka atĩ bado unasukuma, aroiga hapana, sasa hatusukumi ili guruma. Nĩ gũtindĩkana na maũndũ, nĩ kũhũrana na maũndũ, nĩ kũng'ethanĩra na maũndũ, nĩ mbara nyingĩ igĩkoragwo kuo iria mũndũ egũka mũhuro wa riũa akĩhũranaga nacio mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona metungumania, ona wĩrutanĩria. Ingĩ mbara igakorwo nĩ ũkĩhota kũhũrana nacio wega, nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũndũ tu tũnini tũgũbatarwo we ũberegenye mũtũrĩre waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ tũndũ tũu twagĩrĩre. No nĩ kũrĩ mbara ingĩ nditũ we mwene ũtangĩhota kwĩrũĩrĩra, we mwene ũtangĩhota wĩ wiki, na mbara ici cikĩgũmagĩra mũndũ o hothe. Na nĩkĩo mũtũrĩre-inĩ kwĩragwo atĩ nĩ ta mbara, nĩ ta mũndũ ũkũrũa, nĩ ta mũndũ ona ningĩ mũndũ wĩthaĩte wega na matharaita marĩa marabatarania ma kũrũa mbara, na nĩgetha mbara ĩyo ĩrĩkĩrĩre wega. Na nĩ atĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani nĩ arorete na akamenya kwĩna mbara ũrarũa, kwĩna mbara ũrarũa, na mbara ĩyo ndwĩtoria wewe wiko ũtarĩ na Mwathani. Mwathani no agũteithirie, Mwathani no akũrũmbũirie, Mwathani no akũrũhĩrĩire. Arakwĩra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, I will fight for you, kana God will fight for you. Mwathani nĩ wokũrũa mbara icio ciaku. Na rĩrĩa Mwathani arũĩrĩra andũ ake mbara nĩ kwagagĩra mũno, maũndũ nĩ magagĩra, mũtũrĩre nĩ wagagĩra, ona maũndũ nĩ mathiaga wega mũno mũno makĩria. Na nĩkĩo tũinaga ona tũkoiga wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkamũrekereria. Nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Jehoshafatu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũngĩthoma ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 20 kuma mũhari wa 15 nĩ gũkora mbara yarũagwo. Na mbara ĩno nĩ atĩ Jehoshafatu ũrĩa ekire nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani. Mũhari wa 15 akerwo Jehazieli ũcio agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda na inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, onawe mũthamaki ũyũ Jehoshafatu tathikĩrĩria, rĩu we nĩwe ũrarĩrio. Jehova aramwĩra ũũ, tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩ gũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ Ngai. Na magĩtarwo ũrĩa megwĩka, na ũrĩa merirwo megwĩka nĩ kũigĩrĩra rwĩmbo igũrũ, nĩ kũringithia rwĩmbo. Ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma nĩ gũkora ndeto ĩrĩa yahanĩkire, nĩ gũkora Jehoshafatu mũhari wa 21 agĩthura andũ moko-inĩ na Jehova na kũmũgatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, nĩguo matongoria thigari aita makiugaga atĩrĩ, gathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina na kũgatha Ngai, Jehova akĩiga andũ a gũikara mohereirie ciana icio cia Amoni na cia Moabi, ona andũ arĩa matũũraga kĩrĩma gĩa Seiru, arĩa mokĩte kũhũrana na Juda nao magĩtorio. 23 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, maninanire o hene, rwĩmbo rwaringithio rwaigĩrĩrwo igũrũ, maninanire o hene na makĩninana. Mwathani akĩmarũĩrĩra, nĩ gũgoca Mwathani, nĩ kũmũhambararia. Kwĩ mbara ibataraga tu kũringithia rwĩmbo, kwĩ mbara cia mũtũrĩre ũyũ ibataraga tu ũkaigĩra rwĩmbo igũrũ,
otaruria rwaringithirio nĩ ciana cia Isiraeli maringa iria itune ate Isiraeli maringa iria itune nimeoneirio magegania ma Mwathani ate nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ tondũ nĩ atwĩkagĩra maũndũ manene ti mbara ciothe irũagwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kwĩ mbara ingĩ twibataraga ũkagoca Mwathani ũgathathaia Mwathani ũgaturia maru ũkera Mwathani we nĩwe mũndũĩrĩri tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra ũkera Mwathani rũa mbara ĩno ndingĩhota ũkarũha nĩ tondũ wa gwathĩka kũgoca na kwambararia Mwathani ũkera Mwathani nĩ wega ũkambia kũina rwĩmbo arĩ wũira wa ũhotani wa Jehova na Jehova akĩhotanĩra andũ aya Juda onawe Mwathani arokũhotanĩra ndakwĩra mbara ingĩ tu ibataraga o mũbango tu wa gwathĩka na kũigĩrĩra rwĩmbo igũrũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wang'etherwo nĩ mbara cia mĩthemba yothe wĩrekererie Mwathani wĩrekererie Mwathani wone ũhotani wake wone agĩkũrũĩrĩra wone agĩgũtoranĩria wone agĩkũhotanĩra wĩra waku tu no kũhorera ũguo na weterere Mwathani nake akũrũĩrĩre nĩ mbara ĩrĩkũ ĩyo ĩkũritũhĩire ona kwĩ mbara ingĩ andũ maikagĩrio cia mĩario ona kwĩ mbara ingĩ andũ maritũhagĩrio mũno nĩcio taririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude mũhari wa 9 hĩndĩ ĩrĩa mũraika ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Mikaeli na Shaitani makaranagĩria mwĩrĩ wa Musa mũraika ũcio mũnene wĩtagwo Mikaeli ndaigana kũruma Shaitani amwĩrire Ngai arogũkania kwĩna maũndũ tũbati kũmera inyuĩ mũrokanio nĩ Jehova be canioed in Jesus name mũkanio nĩ Mwathani agĩtũrũĩrĩra na agĩtũhotanĩra na agĩkũhotanĩra rĩu mbara ciothe Mwathani arokũrũĩrĩra we no gũkira ũguo gũkira atĩ Mwathani wakwa ndakira ũguo ndirĩ na auge ngũkira ũguo mbara nĩ nene ngũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo kana tiguo kĩama wa maru oh yes Mwathani wakwa ndakira ũguo ũndũĩrĩre tũkirĩte ũguo tũrĩ acirika kũrikĩria na thikĩrĩria Inoro Mwathani tũrũĩrĩre tuona harĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo iwe nauge gũkira ũguo mbara nĩ nene gũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo iwe nauge gũkira ũguo mbara nĩ nene gũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ mathĩna moka gũkira ũguo makane ta mwaki wa ũbiriti barati yakwa gũkira na rĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo iwe nauge gũkira ũguo mbara nĩ nene gũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo iwe nauge gũkira ũguo mbara nĩ nene gũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo ceceni hakuhĩ nawe ona thũ ciakwa ciandigicĩria rũirigo rwaku nĩ rũnjigaine ndĩroragĩra ũkĩndũĩra ona rĩ wega gũkira ũguo
mwathani wakwa ndakirogwo iwe na unego kirogwo barane nego kirogwo kunari wega gukirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe na unego kirogwo barane nego kirogwo kunari wega gukirogwo Museweroinya kibibyogo Viaine tunage kirogo Etura tera kibityogo Virawo nogwa ge kirogo Mwathani wakwa ndakirogo Iwe na ugego kirogo barane nene gukirogwo kunari wega gukirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe na uge gukirogwo barane nene gukirogwo kunari wega gukirogwo mwende wega gukirogwo worone hinyoga kirogwo kera mwathanya kuruwiwe unari wega gukirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe na uge gukirogwo barane nene gukirogwo kunari wega gukirogwo mwathani wakwa ndakirogwo iwe na uge gukirogwo barane nene gukirogwo kunari wega gukirogwo ati mwathani wakwa ndakira oguo ona kuona ari wega gukira oguo nawe mwathani uturuirire mbara no tuhotanire na ni wega rimwe gwetagirira mwathani agakuruirira mbara kwarituha kwarura maundu moka maingi na maritu Ngai agoka na agatuhotanira na agaturumbuia ni tondu ni ari thana ni ari hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana haria hothe uratwamukira nginya online akina Florence Mukamia Musa Vagarari gaduka-ini ari Njega muthuri Tikoigi wa Nduhu na ari othe mathiete kunyitanira na Olivia Kevas wa Team President Favored kuria kanitha wa St Joseph Tharuni kuhurukia vava Olivia Kevas mwarimu Keva Kimani wa Kafunyi na family yo yothe mugie na thayo na Ngai witu amukinyirie wega wake na gatagata-ini ka maundu mothe Ngai athie akirumbuyagia andu ake akimaruagirira ndona mburu matigari kuria Nyeri aranjira no mbura ona mwatha Bobu wa Makombokio na Ria wa Kiruri ona John wa Kahedimeni asante sana ona ndona mwarimu akimuhujia na Mwagi Mashembe aranjira family ya Musharume Magumu Mutonyora maretha 2.5 million matigetia milioni mo mathike muiretu wao urahurukeire kuria take Ngai amonekanire na mahotanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Java makutano ni ndakuona tugithie na mbere na gwehoka mwathani ndani wa wandu Gibi ni ndakuona thengio muno na umwapo yo na Njoki wa Ndungu Rajira muthite kunyitira Olivia Kevas Ngai amurathime ona wageshi wa Kavyuka Ugaro ni ndamuona Joan Shiki wa mamake Taraji asante sana ona aria mekwa YouTube ona live Facebook ya Inoro FM
Ngai aromũrathima, Ngai amũkinyerie wega wake, amũhotanĩre na mũrũagĩrĩre bara cianyu na maũndũ mangĩ manyu. Rĩu ningĩ nĩ atĩ ũgeterera ũkona he ũyũ mũrango nĩ ũikarire. Yenda gũkwĩrĩra kũrĩ ũmwe ũhingũraga mĩrango, na hingũra mĩrango ahingũraga nginya ĩrĩa mĩkirimanie na akamĩhingũra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na kanya kangĩ ga kũhingũra. Na Ngai nĩ ahingũragĩra andũ ake milango. God who opens doors, Mungu ambaye anafunguaga milango katika maisha, ni ahingũragĩra andũ ake milango. Na ahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩũhinga. Ũgĩthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio Ithatũ harĩ mũraika wa kanitha ũrĩa wa Philadelphia ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Ithatũ kuma mũhari wa 7 nginya wa 13, mwari ũcio wa 7 ugaga ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru owe ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, thikĩria, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũkĩhingũra. Agagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ hahau akũrigithĩtie, nĩ hahau ũraigua rĩu we hena mũrango ũrenda kũhingũra, nĩ ũrarigwo kũhingũka atĩa? Wĩhoke Mwathani no mwĩtĩkie. Ũyũ ũhingũraga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, na ningĩ ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Ũyũ Mwathani na nĩ ahingũraga mĩrango. No gĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ ũgũkora ũhoro wa Ngai ũhingũraga mĩrango na akahingũrĩra andũ ake mĩrango na maũndũ makagĩra. Rora ciana cia Isiraeli makinya harĩa Pi-Hahirothu na Migadori, magĩkinya mbere nĩ Iria Itune, ĩno nayo nĩ mbũtũ ya Firaũni. Rĩu nĩ gũthira mahũndũrwo kana macokio othe Misiri. Ngai agĩtema njĩra iria-inĩ, Ngai akĩmahingũrĩra mũrango wa rĩũrĩro iria-inĩ itune, makĩhota gũkĩrania nayo mbũtũ ya Firaũni. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩkĩhobanĩrio nĩ maĩ ĩkĩninwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũyũ ũhingũraga mĩrango. Mwarahoya ũmũthĩ no ũkorwo kwĩna mũrango ũrenda kũhingũrĩrwo, no ũkorwo kwĩna kaũndũ Ngai arenda gũcenjeria mũtũrĩre, no ũkorwo nĩ ũhonio ũrethana naguo, no gũkorwo nĩ ũgacĩru ũrethana naguo, no gũkorwo nĩ mũciĩ waku ũrorire gũthira, nĩ ũrenda Mwathani akũhingũrĩra mũrango, ũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ mũciĩ-inĩ waku, kĩhiko-inĩ gĩaku, bamĩrĩ-inĩ yaku, mũtũrĩre-inĩ waku, wĩra-inĩ waku. Wĩhoke Ngai ũyũ ũhingũraga mũrango, akũhingũrĩra mũrango ũrĩa wothe ũkĩenda. Ngai ũcio mũhingũri mĩrango arokũhingũrĩra mĩrango na akũrũmbũiye na akũhotanĩre na maũndũ maku magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nawe mũcirika uge amen ũkĩhingũrĩrwo mĩrango, nĩ tondũ nĩ menyete Edith Wairimũ, ũkĩhingũra mũrango na ũkĩhinga, ũhingũraga nĩ wendo. Nĩkĩo nĩ ndacokia ngatho na mana ti itherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Nĩ kũrigĩrĩria na ndungata ya Ngai Ngai mũnyendi, ũtĩciragia meciria ma thayũ, na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke, maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria, atĩ mothe mekĩkaga nyone wega.
ukihinga mirango ya tho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai ngihonoka nimenyete ukihinga murango no ukihingura uhingura Shokia ngatho ni uhonokio tinie ndagucagurire niwe Ngai makinya ma mundu muthigu ni umathaga jathira makinya makwa ndikanore makinya ma mundu muthigu ni umathaga jathira makinya makwa ukihinga murango no ukihingura uhingura shokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetere na murango wahingurire shokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetere na murango ukihinga murango no ukihingura uhinguraga ni wendo nidagicokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango thekio indithu wa irimo ni manatitherũ kwĩ Ngai ũhingũraga mĩrango kwĩ Ngai ũhingũragĩra andũ ake mĩrango no kamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na maũndũ mega no gĩtũra no gĩthiĩ na mbere na gũtũra Ngai aratũririkania tũthiĩ na mbere na gwĩka wega tũtikananoge nĩ gwĩka wega ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tũwĩkage biũ ũgĩthoma Galatia 6 mweri wa 9 yuga mũtikananoge nĩ gwĩka wega twĩkage wega biũ na tweka wega na ithuĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra ona rĩrĩa tũgwĩkora handũ haceke na tũritũhĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ aririkanaga ũndũ mwega mũndũ aneka Ngai nĩ aririkanaga kaũndũ kega mũndũ aneka na akamũgarũrĩra mũtũrĩre Ngai nĩ aririkanaga gĩko kĩega waneka gĩatha na agagũcenjeria mũtũrĩre na agagũkĩra wamũkaĩra na wamwĩta rĩu rĩ thiĩ na mbere na gwĩka wega nĩ wĩra-inĩ nĩ biacara-inĩ nĩ ũtungata kanitha-inĩ nĩ mũciĩ gwaku nĩ gũikarania na andũ arĩa angĩ atongoria nĩ gũtongoria bũrũri ũthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũrĩa mwega ndũkananoge nĩ kũwĩka ndũkanatigithĩrie ndũkanatuĩke agarũrũki na arĩa matithagia we ũthiĩ na mbere na gwĩka wega no thiĩ na mbere na kũrutana na twĩragwo atĩrĩ ndũkananoge nĩ gwĩka wega Paulo akĩandĩkĩra Galatia 3 mweri wa 9 mũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ mũkagetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni nĩguo na kĩina rũrũ njerũ thĩ gokiuga ũkandirikana rĩ ũkaririkanwo biũ nĩ kaũndũ wekire kega na mana titherũ Mwathani arokũririkana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturwo hamũirwo nĩ kũrikĩria tũrarikĩria wenda tũrikanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kenjera ĩno getinagia mĩri rũhuo rwa ũruruoka rũrioka rũgamba naki mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa ndũrete mũthiku ndũkanathiĩ
gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Inoro Shesheni hakuwe nawe. andũ mateng'eranirie magĩthura motonga ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya wa gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcuki nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkandirikana rĩngĩ atũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya ũcio wa gũcoka Mwathani twagũthaitha ũgatũririkana o mũndũ ũtũteithie gũtũra tũrĩ athingu na tũkwĩhokete. Thengio nĩ watũmĩrĩria na watwĩra mbara ciothe nĩwe ũgũtũrũĩrĩra ithuĩ no gũkira ki ithuĩ no gwathĩka noguo nĩguo tũkũhoya tũteithie mũno makĩria na toguo Ngai mwega na mũtugi tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwega na nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga we ũhingũraga mĩrango gĩtũhingũrĩre mĩrango na nĩgetha tuone wega gatagatĩ-inĩ ka mothe ũteithie gwĩkaga wega Mwathani na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya tũkagetha ona ningĩ tũkahera mehia na mahĩtia maitũ rĩu ithuothe tweneana kũrĩ we Ngai we ũĩ ngoro citũ na meciria maitũ na mũtũrĩre witũ we ũnyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ rĩu gĩtũrũmbũiye igũrũ rĩa marĩa mothe tũragera wamũkĩre ngatho nĩ mbura Mwathani nĩ wega nĩ tondũ arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia arĩa mena kĩana maitho nĩ ũkũmahomĩrĩria nĩ ũkũrũmbũiya mĩciĩ itũ na bamĩrĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba mawĩra na biacara na matarĩ nĩ mekũgĩa ona arutwo nĩ ũkũmarikana magĩthiĩ na mbere gwĩka igeranio cia kũrĩkia tamu ĩno ona arimũ na aciari na areri Mwathani nĩ ũgũtũhe tha cia rũgendo nĩ ũgũtũrangĩra nĩ ũkũririkana bũrũri witũ na ũtongoria guo Mwathani nĩ ũkũhonokia andũ aku na arĩa matahonokete Mwathani nĩ mekũhonoka na arĩa mahonokete matũrĩke no kanitha waku na ndungata nĩ ũkũiririkana ona arĩa menja wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mothe Mwathani Ngai ũtũteithie ũkwĩhoka na maũndũ maitũ mothe twamarekereria na kũrĩ we Ngai mwega na mũtugi ũtũkĩre Ngai mwega na mũtugi wĩonanie Ngai mwega na mũtugi ũtũteithie Ngai mwega na mũtugi ũtũtuge no tũtũrie wega-inĩ waku kĩrathimana ona inoro rĩrathime na rothe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩgũbataire hamwe na macio Ngai ona marĩa ũtanahoya Mwathani tũhingĩrie wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thengio Ngai ũgĩtũigua ona ũgĩtũhingĩria ona ũgĩtwĩkĩra ona ũgĩtũtũria ona ũgĩtũhotanĩra ihoya rĩa wĩtĩkio twetereire na kũrathimwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 tũkĩambararagia Ngai tondũ nĩ arĩ tha na tondũ nĩ arĩ hinya tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na hena bamĩrĩ haya kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Goro wetigĩtwo nĩ Kĩmani Kĩnũnũ kũrĩa mũtwĩinĩ akahurũkio Friday no na Kamau nĩ ngũmuonete akĩnjanjĩra wa njema wa Kĩnũnũ na bamĩrĩ icio ingĩ ciothe mũragerera moritũ rekei twĩre Ngai ti tawe ũrekagio
tondu ni wikaga uyu ni Naumu wa Mbui uyu tiwe Ngai uria turekagia ni tondu anekana nowe gutwikira na nowe guthi na mbere na gwika thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Oh yes. Nikorikeria turarikeria getwa bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni uhonokete Jesu ni mwathani. Na ritawe mwathani urekagio na tutigũkũrekia tũteithie gũtũra mwena waku twĩonagĩre wega na ũtugi waku na irathimo ciaku. Thank you Naumu wa Mbui gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kanitha nĩ wa kũrikagia na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish Sunday tuko pamoja sana na rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana na aromuonekanĩra aromũrũĩrĩra mbara ciothe amũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa mĩkirimanie na amũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ na rĩ na ithe witũ na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gwĩka wega na hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ mũkagetha. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani ona ningĩ mũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ gĩthiage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha twomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe. Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ, karibu sana. Hi Dugata. I'm fine. I'm good. I'm also well. Oh yes. And I'm blessed of the Lord. Amen. Nijitagwo Jomo. Neguo. Jomo wa Gitema. Neguo. Ndi Mungui. Abari alikaria nyokabi. Woka kũihũria kana. Ito gĩtamburukia. Mũnyokabi. Walikaria Ruben. Nĩngũgwĩtĩra ũrĩa kĩrĩa, nĩngũgwĩtĩra ũrĩa mũtaragia wĩho. Maria mego. Asa ni aranyonirie mũndũ euga eu. Asa. Wethe hĩndĩ ũkũiga. Oh. Mugire kũihũria. Gire maũndũ macio kũihũria. Rĩu rĩ. Nĩ makĩra gĩkĩro kĩngĩ. Ũthiĩ mũkaigire maũndũ macio kũihũria. Maria megotho. Ũthiĩ mũkaigire maũndũ macio kũihũria. Na nyende ũgathiĩ kũmoiga sadi ũkĩrĩa gĩathĩ kũrĩa gwa batha maicũhie wone. Nĩ tugaga. Na batha makĩrĩa thuri yake. Ngwenda igatĩrĩ batha maicũhie ũthiĩ mwĩre ũguo. Kwĩrĩ one nĩ Yesu ũroka. Atĩ matiaragia ngadĩho ngakĩ. Batha nĩ etĩkĩrĩtio. Ngwenda igatĩrĩrĩ. Either way nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we sadi ũgathiĩ nake ũguo mũkĩaria akĩkwĩra ambatia ngoro cianyu tuo ndĩrakwĩra rĩu ona ithuĩ tũkiuma mitha-inĩ katwacia twĩkũ ithiru ĩrĩthira 8 ndendiuga inũkai na wega mitha nĩ yathira rĩu. Karibu Nduberi, kuhana atia? Nduberi kwina thayo. Meguta? Na Meguta kwina thayo mwingi. Kiambu kuko salama. Muthaiga? Muthaiga kuko sawa. Tauni? Tauni kwina mbura. Eh.
nĩ rathi kiura kũndũ na kũndũ. Wow. Na tũgakihoya tũkũheo mbura ya kĩmera. Iki nĩkĩo nderagwo nĩ kĩmera kĩa njahĩ. Nĩguo. Nĩ mbura ya kĩmera kĩa njahĩ. Nĩ mbura. The wrong rain. Yes. Nĩ the wrong kind of long. The Duberi in me cannot be able to remove your Duberism. And the L and the R. The L and R don't rhyme. Don't rhyme. Yes. Anywhere. Thank you so much. Karibu sana. Anigutuite muno. Thank you. Nawe nĩ ũĩ ũguo. Amina. Asante sana. Asante sana. Karibu sana nawe nigetha maundu makiagire mukorwo mukiihuria riu nie nani ni ndoimagara na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku ni kwa Inoro muciĩ nĩ wa Ũtugi Tana nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makiri ma mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra ma bũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa ningĩ ũramahe mweke wa kuongerera mathomo mao. Na University ya Mount Kenya nĩ ĩtanyĩtwo gũtũma arutwo marahinga 27 bũrũri-inĩ wa Jerumani kwandandũra mathomo na oho kuona mĩeke ya mawĩra. Mũbango ũcio nĩ kũrũmĩrĩra ngirimiti ya thukuru ũcio na thirikari ya Jerumani itemi-inĩ rĩa kũhũrana na wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa kana nĩguo arutwo aya 27 a mathomo ma ũrigitani makoha thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani kwandandũra mathomo mao na thutha ũcio maiyũkie mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mawĩra rungu rwa ũiguano ũrĩa ũrĩho gatagatĩ ga thukuru wa Mount Kenya University na bũrũri ũyũ wa Rũraya. Mount Kenya University has been running this program since 2003. It represents one of the most impactful international initiatives in the university, providing Kenyan youth with opportunity to gain global skills, professional experience, and international exposure in the healthcare sector. Amwe a arutwo arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ matongoretio nĩ Michael Abonyo makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia kwĩgwatĩra ũmenyo ona makĩria. I managed my German studies and right now I'm done and going to Germany. So I'm going there to pursue my career in Ausbildung, basically nursing. It's called Pflege. To care for the elderly. And that is the reason why I'm going, to help those in need in Germany. Germany did I expect to empower myself tondu nĩ ĩrahe mũndũ opportunity njega warĩkia gũthoma mawĩra mekuo maingĩ na certificate yo wamĩgĩa rĩ no ũkĩona Kenya ũwak nayo kana no ũthiĩ bũrũri ciothe thĩ ũrute wĩra na certificate yo. It's recognized worldwide. Mũbango ũyũ rĩu ũteithĩtie arutwo 81 mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya MKU Vincent Gaitho akiuga arutwo makoretwo makĩharĩrĩrio kũringana na mawĩra marĩa maroneka nja wa bũrũri. This is therefore confirmation that MKU seeks to equip the world with well-grounded graduates who are fit for the global civil service. You are no longer local. And this is my belief that by equipping an individual, we plant a seed for humanity to reap. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Mũingĩ wa matũra ma Ũthĩĩro gĩcagi Shauri Yako na Gĩtire Kang'ong'i kũrĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magithĩtio thayũ nĩ ũthũkangu wa barabara cia matũra macio. O ningĩ no marenda barabara icio ithondekerwo mĩtaro ya kuonithia maĩ ma kĩguo makiuga rĩrĩ kũrĩ na mbura nene maĩ marahĩte mĩgũnda-inĩ yao merekeirie makaya mao kũrĩ thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga nĩ anogu nĩ gũikanĩrio nĩ atongoria. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
aikari a matora ma Kang'ong'i, Gitire na Shauri Yako Uthiru ni mahoete guthondekerwo mitaro ya gute maĩ ma mbura niguo kwaura matige kwarahirirwo na barabara ciao guthukio ni maĩ maria maratherera. Barabara ici tondu ciari kuo no tuhoe ihoya barabara ici tuthondekerwo ni thirikari. Tariu ni maroka guthondeka barabara ire ya First Mill na guku itura riri itu ri Uthiru tutire na barabara tungitira neno niyo main niyo yukite kwa chief wa civil witu ni haha onake ndari na barabara marakaya nĩ njĩra cia kũingĩra matũra mao gũthũkio na kwenjeka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Nĩgĩkĩra mĩtaro mĩnene mũno nĩgĩtiga mahiga mang'ethete igũrũ nĩgĩũka na ngomongo koguo ngari itingĩhota ona kwa gũikũrũka kana kwambata kwa sababu sisi wote tunatoaga kodi. Hatutaki kusikia hii barabara ni ya MCA, hii barabara ni ya governor ama ni ya Ruto. Sisi tunasema barabara itengenezwe varethondekwo na maĩ monerio gwa gũthiĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda maĩ ma mbura kuonererio njĩra nĩguo matige kwaraha mĩgũnda-inĩ yao na barabara iria ciathũkirio kumana na gũtherera kwa maĩ maya ithondekwo mwena ũmwe wega nĩguo barabara ĩno yathondekwo na twehererio mĩtĩ ĩno kwario ũrĩa ĩngĩcehwo nĩguo andũ mahotege kuona kwĩ ũtukũ andũ makahota kuona bara. Takataka siweji nĩ ciahingũrĩrwo witũ tũtiũkũra cihingũragĩrwo yũkaga na takataka nginya siweji twĩna atumia itũ akũrũ. Hĩndĩ ya mbura ĩno yoira rĩ maĩ ma mothe mokaga gwakwa tondũ mũtaro watemirwo nĩ thirikari magĩthondeka bara ĩno o tende mũno kĩambĩrĩria magĩcokia bara ya thirikari magĩũka magĩtũmĩtiga hara kona maĩ mothe makĩrorio na gwakwa. Rĩu mbura cioira ciothe ciũkaga gwakwa mũgũnda ikaiyũra kũu ihinda rĩrĩ barokire baratonja nginya nyũmba tĩri nyũmba ĩkinyĩtwo hakuhĩ gatagatĩ. Aikari aya maumĩrĩte kũheana mendekithia mao makiuga marenda itũra rĩao rĩhuanane na matũra mangĩ Uthiru marĩa makĩtwo barabara na gwĩkĩrwo matawa ma kũmũrĩka utuku. Sisi tunadai rodi mazee, hata hapa hivi vako za Nyongolo zimekuwa hai kwa sababu msee akikuja usiku hapa hivi barabara ni mbovu, so tunadai tutengenezee venye wana develop place ingine kuweka lami huko hivyo na kuwekea cabros kwanza wakuzi watufanyie hivyo huku hivi tunaumia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aya fako za Nyongoro rũthiomi rwa kũrĩa Kikuyu Uthiru thake